Turathi na mbere na kwaraniria na Karuri na netagwo Richard Karuri wa Lily Rose Events na akoragwo mubangi wa mohiki na hoteli na maundu maingi muno athiaga na mbere na gwika no kiria kinene ni atiriri amberirie zero aikarite mwaka umwe atarihite nyumba agikara mwaka umwe atarihire mwana wake cukuru na angikorwo mothe ni agereire kuri maundu maingi muno maritu na manene akorirwo akigerera nikyo gwiraga ndukaneire wi wa bata my friend wi wa bata na kuri andu mageragira maingi gukira mauragerera Karuri. Yes, please. Atendu. No ego Nairobi andu marutagirwo mabati na murango my friend ni undu wakwa kuriha mieri eri. Kuri andu bahetwo ngoro hana ya Ngai. Tondu yo ri njigwa ri ta ngoro ya Ngai tondu riri. Ndwari undu wa kawaida. Wambiriirie ha? Event okay kambuni haria rokeire gukira ri. Gatagati-ini kau tugukinyitie ha mweri wa ndaheo mbeca nĩ bengi ndacibia kwambia gucokia tukuo ũguo ri no nĩ ndarĩ na thĩna tondũ ndarĩ gucokia nguo ningĩ manjie gucoka harĩa ningĩ ndarĩ koguo nĩ ndathiaga kahora kaũndũ ndĩregucia ngĩrigagwo kana nĩ wĩra ũngĩ ngũiga in fact ndacokire by mweri wa kenda nĩ ndakinyĩte handũ ha kũigua ndikũikara kũu Maragwa rĩngĩ na ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Kameme haha Nairobi na ngĩonana na my brother weho wetagwo Giciri ngĩmwĩra njethera nyũmba na akĩnjethera no gatagati-inĩ kau rĩ he maitũ wa my wife nĩ anyendete mũno akĩnjia ndikwenda ume Maragwa na kiugo kĩu nĩ kĩahĩngĩcire tondũ nĩ ndamwendete ngĩrigwo ngũmwĩka atĩa na ngĩaga kuma biũ na ngĩikara oro ũguo mweri wa 10 rĩ arĩ na gathabarĩ athiaga athia kuona cousin yake na guku na Ikuru riu thabari-ini ciake atanakinya Maragwa ri akihurwo thimu akiro brother yake ni murwaru ahero brother yake ni murwaru thabari ya Ikuru igitiga guthie akindigira ciondo kiria magitigite tigira agitutigira tutikirona mwari atutigira ri ciakire nduma na indo ingi nduma ciikara thiku igiri ngioria mutumia ai nduma ici tigũthũkĩra haha nduciare haha tucie muciari reke ngwire nduma ici tianirire mathaa merĩ itendetio maitũ agĩcoka kuma na kũrĩa umaga Embu-rĩ akorire 2,000 na mbeca harĩ nduma irĩkũ icio kau gagĩtuĩka kaũndũ no tũregucia tũtiramenya tũrenda gagĩtuĩka kaũndũ akenja nduma akarehe gatagati-inĩ kau rĩ hakĩa mũndũ ũgũtũria atĩrĩrĩ nduma ici mũtangĩtherũkagia mũgatwenderia ciĩ hau nduma cikĩambia gwĩka atĩa gũtherũkio tũkĩambia gũkagĩra thaa 10 tũgatherũkia nduma na cai mutumia akoya kĩbũyũ na ndoĩ nduma agathiĩ akandiga ngĩruga ũngĩ nĩgetha ũrĩa arĩkia gũka refill ageka atĩa agathiĩ kwendia rĩu twambĩrĩria naguo wĩra wa mũkana kaũndũ kahana ũguo from zero tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona acio nĩ wambia gũka wega tũkĩambia rĩu kũiga kũrugaga tũgũkũ chips cia haha iria citaga chips mwitũ tũrugĩte mũno chips mwitũ ici irugagĩrwo njarĩ tũcirugĩte mũno nginya mweri wa gatandatũ 2014 rĩu nĩho twaigire kanyũmba kara gaitũ rĩu hakiri ciitũ ciatwĩra atĩrĩrĩ kanyũmba gaka tũige karĩ kanyũmba kanini tũkĩiga kametha gaka kamwe tũkĩona nĩ haroko ũndũ tũkĩiga kangĩ tũgĩkinya handũ Ngai agĩtũhe favor ĩgĩtuĩka atĩ rĩu ona andũ nĩ maroka makeka atĩa makara-inĩ ngwĩciria nĩ wanyita atĩ twambĩrĩirie kũhũk cai ndũma na cai yes ciakinya handũ rĩu watuĩka mũkawa kuma hau nĩho twacokire 2015 nĩguo ndathire rĩu ngĩona nyũmba nene ngĩthiĩ ngĩiga rĩu mũkawa mũnene rĩu hau yakinya hau rĩ ngĩkĩambia niĩ ndoĩ kũruga mũno tondũ ndĩ first born gwitũ koguo nĩ ndakĩrugagĩra ciana actually ndambia kũruga ndĩ standard 3 ũndũ funny nĩ atĩ ona mũtumia wakwa nĩ ndamuonirie kũruga nĩagĩrĩire gũcokia guoko acokagia mũno nĩoĩ rĩu ona mũkawa twambĩrĩria no nĩ ndĩrathiĩ maũndũ maingĩ nĩ ndĩramonia rĩu twathiĩ ũguo mũkawa watuĩka nĩ ũkũneneha ũguo mũkũigwo Maragwa hoteli ũrĩa oro Maragwa njĩra ya gũthiĩ ĩtagwo Lily Rose Hotel Lily Rose actually Hotel Lily Rose rĩu twĩna metha 6 andũ 35 megũikara thĩ marĩe na macoke mainũke makenete haha gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga haha noho mũkwambĩrĩria events hau rĩu nĩho ndambia events tondũ haha gatagatĩ-inĩ ko ndona atĩrĩrĩ okay decoration nĩ ndekaga
oro na haraka fere ngukwita ndambia 1998 no riu haha ni ndoka ndambia kuingiria maundu mangi tondu riu haha ndambia kuruga ri andu mambia kuona ndaruga wega mambia kunjue no turugire no to decorate riu ame kwamba actually na mundu wa mbere wa ndarugire catering ya nja tondu njika catering okite agetha hama hingo ndiari na hama ciakwa ndakomboraga cia mundu ngagika ndona kanyamu ni uguo ukabuka yes ndamutwarira hama okay akiaria horo wa hamari tondu akingorio mukawa-ini ri ariho niho ni arrangement ya mukaki ai na mundu uyu hana togika catering ni ka catering no ndimwere ndiikaga sorry akone onanie kono ni ndikikaga muno akinjereke ngwire ngwamba gukuhe catering ya andu 150 wa marugira wega thutha uyu ndina events ithatu ciakwa ngukuhe na waruga wega tondu ndina arata akwa na nio mariukaga events icio I know you are going far in fact kone aranjigua no ndimucokie ngatho tondu nio wanjicingurire raini ya events ya irio ya catering riu haha niho events yukagira tondu ni ngomborithagia tents na ni njikaga catering na ni njikaga baking yes riu hoteli riu ni mwandukire ni mwambirie kuriha mathiri ma nyumba riu twambie kuriha mathiri ma nyumba actually bengi oira no yacokia kuhe mbeca cia kuriha nyumba ino mwaka mugima that is 2015 now yeah in fact muka wakwa ni ndambia 2015 mweri wa mugwanja riu 2016 2017 uguo niĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria na Richard Karuri na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩũria na Richard nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ megiĩ event ku-organize na nĩ wakĩona ambĩrĩirie na ndũma wĩraga ambĩrĩria o handũ ambĩrĩirie na ndũma icio na itiarĩ ciao ciarĩ cia mami wao atikĩte makiara na mutumia wake makiambĩrĩria kwendia na makiambia kwendagĩria cai konie teire auge ndangĩũrũria ndũma rĩ ko nĩ meteire na mutumia wake auge ndangĩhakwo matoro ma kũrũria ndũma na nĩ marĩ na nduka kabere nĩ makĩonekete marĩ handũ maraikara makĩonaga rĩ ko matiĩkire ũguo rĩ mangĩrĩ hatha ici matingĩrĩ na hoteli koguo ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndũngĩambĩrĩria na hoteli nene no nginya wambĩrĩrie harĩa thĩ mambĩrĩirie na kwendia cai na kũrũria ndũma na nĩ njũĩ wĩna kĩũria no ũkorwo ũkĩaranĩria na Karuri kũhĩtũkĩra namba ĩyo magũrũ-inĩ ma TV yaku ndĩrakwĩra ona twatonga mwaka ũyũ no nginya ũrute wĩra tondu ndũngĩtonga ũguo atĩ cigũkore ona wacu akorirwo mũgũnda akĩrĩma tũhũrĩra thimũ waranĩrie na Karuri na nĩgetha twĩre thiri ya gũkorwo ũgĩbanga events Karuri yes please rũgano rwaku nĩ rwega mũno na nĩ ruomĩrĩria ngoro in fact nĩ ruomĩrĩria ngoro yakwa na ya andũ aingĩ atĩ to nginya andũ aingĩ makoragwo makĩenda kwambĩrĩria na hoteli na mũtiũĩ mũndũ wa hoteli nĩ ũrũragia ndũma kũrĩ mũndũ ũngĩũka hau akwĩcirie nĩho wambĩrĩirie na ndũĩ nĩ wambĩrĩirie kwendia ndũma mwĩna mũtumia waku rĩu rĩ thiri ya kwambĩrĩria wĩra wa events nĩ ĩrĩkũ thiri ya kwambĩrĩria events kenjuge ũrĩa hekaga rĩ mũndũ angĩũka harĩ we ena event fulani ri no wamuheaga arrangement ya uria event iyo ĩngĩkĩka na njĩra maita maingĩ gũka toĩ tondu tariu ongekorwo ndũrĩ waka ũhiki rĩu ndũgũka ũrĩ weka ũhiki no rĩu woka kũrĩ nĩ ngũhota gũkwĩra atĩ ũhiki rĩ twĩkaga ABCD na maita maingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa rĩrĩ wa gũkorwo rĩu mbeca ndĩ nacio no cigane niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ gwakwa we accommodate every client because what you do we woka na mbeca icio kũnjĩra I am planning to do this with this much tũgũcoka tũikare thĩ nguonie budget ĩno ngiri ciaku 10 rĩ cigwĩka kaũndũ kaigana ũna tondũ ta rĩu for example decorations nĩ kwĩ decorations nginya gĩũka 100,000 na nĩ ngũgwĩkĩra decoration nginya 5,000 depending na kĩrĩa kĩ mũhuko wake so we accommodate everyone as ũrĩa mũndũ egwĩka egũkona ona keki no taguo ona irio no taguo na ona tents bado no taguo ni ndio rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩ na mbeca rĩ ũkorwo na mbeca nini to gũkĩruga ngũkũ ĩmwe ĩrĩo nĩ mũhiki kabisa reke tuoye thimũ hello nĩ kwega mũno nĩ Shiko kuma Mũrang'a Shiko nikuona dona Liri Rose walikuwa marafiki zangu 2015 nikiwa mjadiliwa house help huko. Wow, Ariana Karuri. Hello tio ajiko. Baba Rose. Niko muno. Ni Shiko hapo mlikuwa mnafanyia kazi dadiketo nyumba hawi igoro. Wow. Thank you. Happy to see you there. Thank you.
Ndio kile muhe andu mwihoko. Nimetoka hapo. Walikuwa marafiki zangu sana na nilikuwa kadogo. Umekuwa mkubwa sasa. Nimekuwa mama. Thank you muno Shiko. Ukwendaga kwira Karuri atia? Ndakena muno, it's a challenge. It is. Kuona mtu after umepitia hayo tena unainuka tena kwa sababu hakufa moyo. Niguo. It feels so, hata sijui nieleze aje, hata yenye nimepitia. Ndigiona hario dokorigana na uria wa Rose magereire. Niguo Shiko. Thengio muno ni gutuhe mwihoko. Tidia thayo. Undu mwe wa Ngeci. Thank you. Reke tuwe thimu ingi. Hello. Hello, niko kwa line. Turaria nao. Turaria kumamuranga. Ithimu yaku ni ratinuka ma. Ni ratinuka. Ni ndirakuigua riu. Okay, nĩ matuya kuma Murang'a. Macharia nĩ ndakuigua wega riu. Yo Karuri urenda kumwira atia? Karuri haha. Abo mugeithie. Nĩ ndenda kugeithia Nĩ ageithĩka. Ndageithĩka. Bwana Karuri. Nĩ arakuigua? Sorry? Bwana Karuri. Yes, please. Nĩ Thu kuma Kangi Mai. Bwana Thu. Kio kile mundo wako wa Kitari. Kabisa. Nashukuru. Thank you muno ndakuona na nĩ ngũkũhoera ũthiĩ haraihu mũno. Thank you brother. Wĩra waku nawe nĩ ũĩ ona gwitũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩkinya kũu. Thank you. I'm humbled. Karibu muno, thank you. Thank you muno Macharia. Okay, welcome. Thank you. Gĩtue thimũ ingĩ. Hello. Hello, turaria nao kuma mwena ũrĩkũ? Robert. Njĩtagwo Robert kuma Murang'a. Kaisi akayukire na andũ a Murang'a othe we nawe. Kwana atĩa Robert Murang'a? Kwega mũno ĩ. Wambere njĩre Rose nĩ ngatho nĩ gũkĩmuona. Niĩ nĩ ndathire hau na ngĩrĩa kagũkũ, ngĩrĩa gũtũma. Na nĩ anjũĩ nĩ mũrata wakwa nĩ tũrutithanĩtie nake wĩra na ndagĩkena gũkĩmuona nĩ arathiĩ haraya. Na nĩ waruta wĩra mwega mũno wa Ngeci. Thank you muno. Mũrathimwo mũno Kameme. Amen. Thank you. Tuwe thimũ ingĩ ya mũico. Tuwe ingĩ ya mũico. Hello. Ai, no guoya. Hello. Hello. Nĩ igũkorwo igĩũka. We, kaĩ ukire na andũ a Murang'a othe gũkũ? Rĩu makinya na TV-inĩ rĩ nĩ wacio. Na citingĩraga reke ngũre thimũ ciĩ raithi ciĩ hinya kũingĩra kũrĩa andũ matũraga mageretie. Koguo yaingĩra nĩ ũkĩrĩ favor. Rĩu nĩ ndetĩkia no ũikare mwaka ũmwe ũtarĩ. Rĩu rĩ Karuri challenges kana mathĩna ma catering na wĩra waku nĩ marĩkũ? Nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ na ĩmwe ĩrĩa tũhĩngĩcaga piũ nĩ ũhe andũ 100 ndugĩre ũkĩmenya magoka andũ 200. Rĩu ũmenye nĩ ndoka na irio ndĩ kĩharo akorwo tuma kĩharo tũka ũhiki na andũ acio rĩu nĩ marona matirakorwo no mwĩkagĩrĩra andũ nyama igĩrĩ inyuĩ ũroiga atĩa no ũkoragwo arĩ haro nyingĩ mũndũ arũgamĩte mwĩkĩrĩra nyama igĩrĩ. Niĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ korwo nĩ kũhoteke rĩ twĩtĩkanĩrie na mbere ũreciria nĩyo tũmĩrugĩre. Na maita maingĩ niĩ ũrĩa njĩkaga tondũ nĩguo njĩkaga na andũ arĩa manjũĩ no aigua nĩ marakĩana ũhoro ũcio. Niĩ wahe andũ 100 nĩ nguongerera thani 100. Koguo na moka andũ 150 andũ acio no mekũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũtekuona irio. No rĩu yagĩũka andũ 200 kayona nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ ona ĩkorwo nĩ ũngĩka atĩ. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ andũ a catering nĩkĩ gĩtũmaga mũthimĩre andũ nyama ũguo? Niĩ hakwa ca nĩ ndenda tũcemanie nawe handũ ũigue ũhoro na wone. Airĩtu ũcio marora mũndũ ũguo. Niĩ gwakwa rĩ moto yakwa wĩra-inĩ wa catering for example ĩkoragwo arĩ andũ mahũne. In fact ndikona na bata mũno na mbeca tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ irio-inĩ nĩ kũrĩ mbeca tiga gwĩka ikoni he andũ irio marĩ mahũne. Na mũno andũ arĩa mareka event angĩkorwo mũtirĩ ya andũ nyama yaku kama mũtige kũheana nyama nĩ moke kwari Rose mone makĩrĩa nyama marigwo nĩcio mongere no wamenya ũngĩkĩheo budget nĩ ma nĩ ndetĩkia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ angĩkũheire budget ya andũ 100 acoke moke andũ 300 mekũruta nyama kũ rĩu hau nĩ thĩna mũtheri nĩcio airĩtu acio nĩ mathimaga na tarũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũgũkĩonana mbere nĩ ũndũ wa gũkĩorganize event iyo nĩ meraga atĩrĩrĩ na ũguo nĩguo probability ĩkoragwo
na mbere weciririe rĩa mbere maita maingĩ nĩyo yũkaga nĩ kũrĩ wonaga akwĩra atĩrĩ ndugĩra andũ 500 atwakira rĩu nĩ ũndũ wa kabajeti rĩ kambia kũgũithagũithia 300 we magoka acio 5 mau wecirĩtie rĩu njĩra mũndũ ona ndakwĩrire 100 maigana no na kaba andũ marĩ irio matikie gũkira mage kũrĩa noguo nĩguo kwagĩrĩire nayo nĩyo moto yakwa niĩ korwo andũ no mahote kũheana ũhoro wakwa hingo ciothe ndiĩ hingo ndaruga irio cikanyiha unless tondũ ndĩna case igĩrĩ ciarĩ very very disappointing tondũ ndaheirwo nĩ mũndũ iruga andũ 400 magĩũka andũ 100 maigana ati ona ũngĩnyihia atĩa hau ona ti ĩmwe mwamaheire ona ũngĩnyihia atĩa ndũrĩ ũndũ ũngĩka rĩu rĩ thutha kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ Karuri kĩroto gĩakwa rĩ thaa ici nyandĩkĩte andũ 8 gwakwa acio nĩ arĩa me mũkawa-inĩ tiga rĩu catering tondũ catering nĩ njokaga ngetherera andũ nĩ ũndũ wa preparation and all this kĩroto gĩakwa nĩ ngagĩa na kĩmũkawa kĩnene nĩguo meciria makwa manjĩraga kĩmũkawa kĩnene ngũhota accommodate andũ aingĩ gũkĩra andũ 32 tondũ currently mũkawa wakwa ũrahũrire andũ 32 nĩ ngagĩa na kĩmũkawa kĩnene na hote gwĩka taru akorwo nĩ tent nĩ ndona rĩmwe nĩ ndĩragĩa na challenge ngakorwo ndĩrendwo tent ta kĩbaũ no ciakwa nĩ 10 rĩu kĩroto gĩakwa nĩ biacara yakwa enenehe na nĩ ngenaga tondũ rĩrĩ sorry andũ a manjire manjikire wega sorry ndĩmacokerie ngatho tondũ okorwo nĩ maranyona andũ a manjire nĩ manjikire tondũ ko matianjire ingĩendagia nguo ingĩthiĩte harĩa ndĩ thaa ici rĩ nĩ ndĩrahota gwĩtwarĩra gakari gakwa kerũ kana ndahoti kũgũra na wĩra ũyũ na kone hingo ndingĩhota koguo kĩroto gĩakwa nĩ wĩra wakwa ũngĩrathiĩ ta mahiũ na mahiũ ta ithuĩ rĩu rĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wambagĩrĩria hoteli thiri ya hoteli Karuri nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kwambĩrĩria hoteli hihi ena mbeca ndarĩ na to nginya ambĩrĩrie rĩrĩ tondũ ũyũ wakũrũria ndĩramwĩra nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũndũ wĩna 150 ya kũgũra iria ogere thamo ciũrũrie ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ kũrĩ mũndũ thaa icio ũngĩhota kwambĩrĩria kahoteli onakorwo nĩ fomu ĩmwe na sturu kana na kametha kamwe thiri ya kũruga hoteli nĩ kĩ tondũ wahota kũruga ũrĩe wĩ wika kĩndũ kĩrĩa kĩa bata na kĩa mbere rĩ nĩ kũruga indo njega quality matters very much irio nĩ ibataraga kũrorwo mũno ti ũruge irio ro uruge tondũ actually kũruga to kũruga no nĩ ũruge kĩndũ kĩega kĩra attract andũ tarĩu niĩ gwakwa no igua nĩ ndugaga ndũma nĩ ndugaga ngũkũ nĩ ndugaga pilau nĩ ndugaga gĩtheri mix of those foods such that customer ũrĩa ũngĩũka harĩa rĩ gũtirĩ customer ũrĩa ũka age kĩndũ mũndũ ũcio wa kwambĩrĩria rĩ maita maingĩ tugaga customers nĩ madriver mũndũ kũrĩa gũthiĩ tondũ nĩ gũikara ona korwo no wambie na gacai na mandathi nĩ gũcoka igua nĩ mambia tarĩu no igua nĩ ndambia na cai no gũcoka wambia gũkũria atĩrĩrĩ gwĩ gatheri gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ kwa gũthiĩ ũgĩcakaga nĩ atĩa andũ acio marenda nĩgetha ũthiĩ na kĩrathi kĩa andũ acio me hau actually customers nĩ megũkũ-drive nĩ kĩũkũ nĩ ũkũruga Karuri kwĩna mũndũ mũciĩ thaa ici ũkuĩte ngoro na araigua ngoro yake inamĩte na araigua ndangĩhota gũthiĩ na mbere mũtũrĩre wake na no we ũkĩmũmĩrĩria ndũkĩmwarĩrie kamera namba ĩmwe ingĩmwĩra atĩrĩ mwĩroreri wakwa gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kwĩhoka Ngai maũndũ mothe mahanĩkaga na mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai ti tondũ wĩna hinya kana ũhoti mũingĩ no wĩna Ngai mbere yaku maũndũ mothe nĩ marĩhotekaga kwĩhoka Ngai tu nĩkuo kwĩna bata rĩu mũrutithanagia wĩra na mũtumia waku twitithanagia na mũtumia wakwa tondũ nĩwe chief chef mũkawa-inĩ wakwa niĩ ndakĩnenehire ngĩmweherera ndĩ na gũkũ igũrũ rĩu no atuĩkire MD mũhotaga kũrutithania atĩa wĩra wega mũno gũtikorwo mĩhĩngĩca andũ matimathiaga ũguo makamenana hakũmenana aca tondũ rĩrĩ wa mbere naigua twambĩrĩirie na gũkũ rungu nĩ ndĩrondigwo kĩo gĩgĩtũma tũkorwo tũkĩmenanĩra haha igũrũ ona hingo ĩyo twarĩ na boutique bado twaikaraga onake twendagia oro nake ai mũndũ angĩũka one chef ũcio nĩ aruga wega na nĩ ekwambia kũmũtogotha rĩu nawe hekaga atĩrĩrĩ ndwĩ nake no mũndũ mũgima kau nĩ kaũndũ keho ndũĩ ona mũkawa-inĩ andũ mathiaga kwĩrorera mũndũ koguo nĩ ndĩramenya ũguo
tondu ona ti chef actually ona kiario hari ona chef arengi meho actually ona ndaiko chef akoragwo na guku iguru mukai na manager we ne overall kwa thiria ya mundu kurutithania na mundu mutumia wake ni kumenya ni mundu mugima of course na kumutiga na kwago suspect tondu twatinda tugi suspect mwatuika muika mugi suspectaga mutie wira muri tondu riu mandathi haha ni gucura megũcura taruri customer ni gukana kwenda kwenderio ne wange cingiakoreka ngecia mwenderie ngoro na kiundu ni ora reke tuoe thimu tukorwo tugithii na mbere. Hello How are you? I'm quite good, thank you. How are you? I'm very fine. Karibia wageshi ndirageithika yoyo nie ni wega gwe na no tio wena ke studio mwe congratulate ati umuthi uraria githungu ndiraria ndiko muthai kwetagwo komuthai uraria githungu umuthi ndiraria gikuyu no icio ciuma cia kiambĩrĩria ni ageithika Karuri ni wega urenda kumwira atia ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ congratulate na nĩ atwĩkĩra mwĩhoko nĩguo tũtige gũkua ngoro nĩguo nĩgetha rĩu tũmenye ũrĩa tũkwambĩrĩria na sorry akwĩra ũrĩa tũngĩmuona nĩ ekuga ona nĩ augire nĩ Lily Rose mwĩre agwetera nĩ ngũigua ndĩrĩ TV-inĩ ndĩmwĩroreire ikara hau TV-inĩ thank you Ngai na ihinda rĩega na Ngai amũrathime amina tuoe thimu ĩngĩ auga congratulate. Hello we nĩkĩ ũratheka we acha tigotheka ndĩratheka tũraria nao oraria na Jane kuma Naikuru nĩ kwega Jane gũkũ nĩ kwega biũ no riũa ĩyo Karuri Karuri ndiramwĩra congratulations thank you tondu biũ nĩguo ndiramwĩra ndakena mũno tondu harĩa agerete nimeona kwamba ameni encourage nĩguo sababu hata kama ni hivyo hata bwanangu ni festival ni aruge na yeye ni chef bado kabisa sawa namshukuru naendelea hivyo thank you muthi ni magomeire gikuyu mararia githungu we hello turaria nao mararia na Recho Kagoi de umoja kabisa umoja kuhana atia Kagoi gutire na uru niki ureka riu no kariwa karoka ndirenda gu congratulate muthuri ucio no my friend ndukiaria nake uyu nake we aria na friend hello sasa poa Congratulations. Thank you, thank you. Karibu. Asante. Thank you, tidia thayo. Reke tukorwo tukirikiria Karuri. Yes. Tukugaga tugukinyite ha. Tugukinyite ha mundu arorage customer ciake na kwaria nao. Yes. Na watwira kiroto giaku ni kiriku. Ukwaragiria mundu uria wina kiria wina urakua ngoro. Ndamwira atiriri neho ndarikia na kuga atiriri kiundu kia kena bata muno ni gwitikia niko kwerekereria he Ngai na kaundu kangi ku manage kiria kinini wina kio tondu tariu tiga da manage re kaundu kau kari kanini ri nduma ri na no igwa cioka itari ciakwa ri cigikinya handu ngihota kureha mami nigetha ngatigwo na twakwa ri in fact ndambie na mbeca nini muno tondu saa iria ritemwe ka mbeca cigana 40 ngithamo cia kiria yaku tondu ndiakiyirwo iyo tondu yakire njumba nikoguo ndutitie haraihu muno na kuria thi but God has given me that favor ni kwerekereria tu he Ngai na thiri ya kurutithania wira ni kwihokana yes kiugo kia mwisho ni kiriku wina kio kiugo kia mwisho ri ni ati ni kuri Ngai matu-ini amen au niho muno na ni turatonga by the way na ni turatonga toria ugaga ongaria muno ruci-ini kutonga mwaka wa biu muno kabisa thank you kiugo kia mwisho kiki ndu ariria ndu akwanyu Murang'a andu a Murang'a ndamucokeria ngatho na munyi
mũnyitĩrie na njĩra nene, actually nĩo manyitĩrie na njĩra nene, ngakinyia hau nginyĩtie, ngĩcoka kũhota gũthiĩ na gũkũ mbere, tondũ nĩngĩhotete gũthiĩ nĩ ndĩrekorete na nyuki, ndĩrekorete Kericho, ndĩrekorete na gũkũ ũguo, rĩu koguo nĩngĩcerangĩte bũrũri kumanagia na hau, koguo na njĩra nguhĩ, thengio mũno. Rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ Kericho no gũthiĩ na kũu kũngĩ-rĩ, ũkuaga irio kana ũthiaga kũgũra irio na kũu? Tũgũthiĩ kũgũra irio na kũu, tũrugĩre kũu. Mũkarugĩra kũu? Yes. Okay. Tondũ kari ga gũthiĩ. Nĩguo. He bata. Rĩu-rĩ, Lily Rose ĩkoragwo ha? Lily Rose ĩ Maragwa, njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ. O waingĩra ũguo ũgĩthiĩ na njĩra ya gũthiĩ na thibitarĩ, mwena wa right hena obici ya cibũ, exactly opposite. Ĩna metha thaka hau nja, ĩna tũtĩ tũikarĩte hau, koguo mũndũ egũka aikare hau, erire kĩrĩa ararĩa, agĩcoka gũthiĩ harĩa gũthiĩ. Lily Rose. Lily Rose events. Nĩ ngatho mũno Karuri, Ngai wa muoyo kũrathime, nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria. Wacoka kwanyu-rĩ, ndũkĩgeithie Lily na Rose na mũtumia wa na Grace. Na nĩ tũkoragwo FB. Mũkoragwo FB. Lily Rose Decorations. Ati ndũcokera rĩngĩ. Lily Rose Decorations. Lily Rose Decoration mũkoragwo Facebook? Facebook, yes. Nĩguo. Koguo mũndũ angĩenda kũmuona no amuone Facebook. Yeah. Lily Rose Decorations. Okay. Nĩ Lily Rose Decorations. Facebook rĩguo ndĩĩtaga. Lily Rose Decorations. Although nĩ the page ya Lily Rose events. Okay. Yeah. Rĩu-rĩ, tũtikĩonane mũthenya ũngĩ. Thengiũ, nĩ ndakena. Na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kũgũka. Asante. Na nĩ ũndũ wa gũtũhe mwĩhoko wa kwendia ndũma. Thank you. Na nĩma tondũ kũrĩ andũ matendaga gũkorwo makĩambĩrĩria hau. Kũrĩ mũndũ ũrarakara thaa ici atĩ ena 10,000 atĩ gũtirĩ ũndũ ingĩ mũigana. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Nĩguo. Mũno. Nĩguo. Rĩu-rĩ, Karuri, yes. Tũgĩcoke na thayũ, Ngai wa muoyo kũrathime. Thank you so much. Thank you mũno. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikaraga gũkũ na gũtũtambũra na gũtũcagũra. Ngai wa muoyo ũrokũrathima. No nginya tũgũtonga ndaimono ciende kana itiende, nĩ tũratonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ kũruta tũkũruta wĩra na wĩkĩrĩre na kĩo mũno mũno mũno, ndũkamake, ũhinge matũ, ndũkathikĩrĩrie mũndũ. Na reke ngwĩre o ũrĩa ngwĩraga, mũndũ wothe wanakũrũithia haro no akarũithio. Nawe ndũkanarũithanie haro tondũ no ũkarũithio nĩ Ngai, na ya Ngai ndĩhana ya mũndũ. Rĩu reke tũthiĩ thoko nĩgetha tũcokere tũrĩkĩrĩrie. Njĩtagwo Wangeci wa Kariuki na nyumĩte kaunti ya Nyandarua na nĩ ngwendete mũno. Ngai wa muoyo kũrathimage hĩndĩ ciothe.